nĩ thirikari kugerera ministry ya thuthaitĩ iratanyĩte kũrutithia wĩra mũbango wa kũrĩha arĩmi a kahũa na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe mwambĩrĩrio wa mweri ũyũ. Mũbango ũyũ no ũthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani. Nĩ gwĩkĩrwo icimũ-inĩ ciana iria ndĩrathomithia itiroma na arĩa angĩ meruta yakwa mekũrĩo nĩ thĩna. Thimũ-inĩ ndĩngĩtũteithia. Thimũ-inĩ tũregete kũrega tondũ tingĩhota atumia mũtumia to mũkũrũ ngĩmũrehera thimũ nĩ egũhota gũthiĩ na hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka ya thothaitĩ ya Mũgaga Mathira kaũntĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ na thothaitĩ cia Kĩamabara, Gatina, Kagumo-inĩ, Gathũgũ na Kieni. Arĩmi aya makĩonania marũrũ mao harĩ mũbango wa thirikari wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma kahũa kao. Ũndũ wona wandũmĩra mbia rĩ, ũyũ secretary manager rĩ akaruta mĩcara ya kũrĩha aruti a wĩra na ona bodio haure egiuka gweka ate gukwitara tuturagio ni nyumba iria kahua kaimba ngoka ngera andu aya kahua na kanyimbeire ngaheo 10,000 ngathie ngatuithia kahua kau ndarikia kunengerwo mbeca icio na cio kana thimu ri maina ndigakurehera mbia icio ngathie gutwara kuria ngwenda gutwara uguo gatwauga uhoro ucio wa gutumirwo mbeca na thimu tutirenda tarimi yake. Kũringana na arĩmi matiganĩire na mũbango ũyũ kuona o maramenyerete kũrĩhwo mbeca ciao irĩ hamwe tha wa mwaka na makarĩhwo bengi-inĩ kũrĩa macokaga kuoya ngombo. Ndĩruta nĩ ndĩ mũciari nĩ thomithagia na rĩu ũguo tũkĩrĩhwo na society nĩ njega nĩ tũkaga tũgakomberwo kinya mbeca cia school fees nĩ twarĩhwo na thimũ gũtirĩ ũndũ ta ũcio nĩ tũheagwo kinya ndawa. Muoyo yatuĩka mbeca irĩtũmagwo na thimũ irio kagaitemengetwo ũguo ndikona fees njiganu ya gũthomithia ciana ũguo ndĩheagwo ciringi 100 kamagana me. Arĩmi aya maugĩte mũbango ũyũ waya kũnina thothaitĩ cia kahũa kuona mbeca itirĩgeragĩra thothaitĩ-inĩ na ũguo mũrĩmi agũtigĩrwo wĩra wa kwĩrorera kahũa gake. Tũngĩkinya kũrĩhwo na thimũ thothaitĩ ĩno no ĩkue tondũ wa memba marĩa twĩ namo nĩ amemba aingĩ mũno na tũthondekaga mbeca nyingĩ mũno he mwaka o mwaka. Marĩa maingĩ ndawa tũheagwo gũkũ thothaitĩ-inĩ na tũtingĩtĩkĩra maũndũ ta macio koguo nĩ twaregana na ũndũ ũcio biũ. Ũngĩũka tũcoke thĩinĩ wa Giant ĩrĩa twatũraga thĩinĩ wa Mathira nĩ twarega ona tũngĩũragwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgaga Mathira kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Thĩũri wa Mbogo.